Maseneta makoretwo makiuga thirikari cia kaunti nĩ ikinyagia iheo mbeca nyingĩ, nayo mbunge ya bũrũri ĩkauga magoti nĩ manyihĩte, na ũguo thirikari cia kaunti iheo ciringi 316 birioni, 2 birioni makĩria ma iria mahetwo mwaka ũyũ ũrathira wa mahũthĩro ma thirikari. Ũririkane mbeca ici cigayagwo kumana na mbeca iria cironganio cia igoti, ti mbeca iria cigũkombwo, nĩ iria cironganio bũrũri-inĩ cia igoti. Na ũngĩrora historically, gũtirĩ mwaka tũrĩ twakinyia projections cia mbeca iria cirongoreirio kũrogotwo. In order even to save the ballooning wage bill and debt in this country, we have decided to reduce the deficit level in our budget. So we are telling our colleagues in the Senate that let this deficit cut across all arms of government. Thutha wa ndũgamano gatagatĩ-inĩ ka mbunge ici cierĩ hĩndĩ ya gũthondeka bajeti, kamĩtĩ kĩũmbe ya maseneta ana na ambunge ana nĩ yathondekirwo gwetha ũiguithanio, na thikũ ciayo 30 nĩ ithirĩte hatarĩ ũiguithanĩrio. Gũtirĩ ũndũ mũnene. Ti kuga atĩ counties citirĩ na mbeca. Counties cirĩ na mbeca. Kwĩna Division of Revenue Act ĩrĩa twahĩtũkĩtie mwaka ũcio ũngĩ mũthiru, na ĩrĩ o in place, tondũ ndĩthondekagwo ya mwaka ũmwe ĩgathira, yũkaga kweherio nĩ ĩngĩ yathondekwo. Koguo kuga gũtithagĩa na Division of Revenue Act thaa ici ti kuga gũtirĩ na watho wa kũgaya mbeca cia county. No ĩhũthĩrwo ya mwaka ũcio ũngĩ na No maseneta amwe maugĩte kumana na ndũgamano ĩno, kaunti nĩ ikwaga mbeca cia mahũthĩro. Thima kũrĩ na kĩhonia, nĩ amu watho ugĩte ndereti ĩyo no ĩcokererie thutha wa mĩeri 6, kana spika wa mbunge ahũthĩre hinya wake na kũmĩtĩkĩria o rĩo. Come Monday, I will seek the permission of the Speaker through the chair of Budget and Appropriation Committee to use standing order number 1 so that he gives us powers to publish the bill afresh and start introduce it to the National Assembly. Ndereti ĩno ĩngĩrehwo rĩngĩ o na ihenya, yaya kuoya mweri 1 kinyagia 2 kũhetũkio, maseneta na ambunge mangĩregeria mĩrũgamo yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.